toigira athamaki wa mbere imwe 20 and verse 28. First Kings. Niokinyete hau mutungati. First Kings. Yes. Niwe jetereire 2028. First Kings chapter 20 verse number 28. Na riri mundu umwe wa Ngai agikuhiriria muthamaki wa Isiraeli akiaria nake akimwira atiri Jehova oigite u tondu Asuriata moigite ciugo ici na negwenda tutwarana na wega muno mundu umwe wa Ngai agikuhiriria muthamaki akimwira u na tondu ndiguikara haha muno muthi negwenda we na ari korwo watuika mundu umwe wa Ngai ongiariria mundu ucio ngimurigainie mundu umwe wa Ngai niwe ndiraria uhoro wake na no nyende we o haria uri utuike mundu umwe wa Ngai aria maronera YouTube aria maronera TikTok aria maronera Facebook aria me TV ni ya githima ona inyue muranyona haha omwe ni atuike mundu umwe wa Ngai na wira ucio murigainie ati ndoka hariwe hana mundu wa Ngai and I have a message for you ati tondu Asuriata aya tondu Asuriata moigite ciugo ici Jehova ni Ngai wa irima-ini ati Jehova ni Ngai wa irima-ini no ti Ngai wa kundu kwagaraganu ri no ti Ngai wa mikuru-ini na itua bare tondu wa ciugo icio ni ngurekereria kirindi giki giothe gikeneane moko-ini maku na inyue ni mukamenya ati ni nie Jehova o hau tu atiriri omothe ndina message ya mundu wothe wakuonire we mukuru-ini kana kuonete riria wethi na geciria Ngai ti wa kuria thi kana Ngai ti wa mikuru-ini ona aria magutindikire mukuru-ini mageciria Ngai ni wa irima-ini Jehova aroiga atiriri ona kou kiendari no nie ngoragwo kuo amu ni nguikuruka nawe kuo na nguhotanire mbara ino nigetha aria maugaga ati Ngai no wa irima-ini ri mamenya nowe Ngai wa kuria mikuru-ini. Somebody say amen. Hey, he's Korea to meciragia Ngai ndakoragwo kuria thi edo kikiugo giatwirire atiriri wandurumire muno okienda ngwe tondu wa indithiri kou Ngai ndakoragwo no mundu umwe wa Ngai agikuhiraria muthamaki akimwira atiriri Jehova oigite u Afilisti aya ni makoretwo makiaria ndeto ciake ati ni Ngai wonekaga kirima-ini tu no ndangioneka mikuru-ini akauga atiriri ngugikuhotanira hindi iyo withi nigetha mamenye ati ni Jehova. You know, kuna andu makenyaga riria we muhuriku riria tathondekete njuiri Biblia uga thiini I don't know thiini ibuku ria Hosea ati na warume ao makinuka maigireire moko mutwe ukona mundurume inuka hana uguo ti kwega ni athinikanio ni avutwo wira na hangikorwo he mundurume orainukire wiki iyo uguo kana wiki ino kana mweri uyu kana mwaka uyu na riu withi mundu wa Ngai ni oka na niwe uyu na ndagukuhiraria kwira u aria meciragia ate Ngai waku no wa kirima-ini ri Ngai waku no riria kwina mbia ri no riria taraturwo ri na mamenyo na murimo-ini Ngai waku no agocwo ona wagine Ngai waku no agocwo ona mangikuhaka gikori Ngai waku no agocwo ona mangiguthinikania ri Ngai waku no agocwo. You know why I'm saying this? Songs of Solomon chapter number 2. Songs of Solomon chapter number 2.
Rwimbo rwa Sulaimani igere emwe. It's very powerful. A very open introduction. Songs of Solomon. 2 verse number 1. Yes. Nie nenie ihoa ria nyekine. Tathikiriria. Nie nenie ihoa ria nyekine. Tamaria mameraga Sharoni. Tamaria mameraga Sharoni. Ninge nenie kiro gia itoka. Na nie nenie kiro gia itoka. Riria rigiaga ituamba-ini. Riria kimeraga ituamba-ini. Oguo mundu akigutindika akurute irema-ini. Haria ngumo yaku iri. Haria riri waku uri. Haria gitio giaku kiri. Haria wonagira gia kuria. Agutindika ituamba-ini ri. Eciritie ni wathira ri. Agakora Mwathani akiuga. Nie nenie itoka. Nenie ihoa ria Sharoni. Na nenie itoka. Riria rimeraga kuu kianda. Ona akikorwo ni ndirahungura. Mekuru endu matayagikuo. Ndire hingo ingitigera. Tondu Ngai wi irema-ini ri. Nowe Ngai wa mekuru. Hey. Ngai wa irema iguru. Ngai wa irema-ini. Nowe Ngai wa mekuru. Nie nenie ihoa ria Sharoni. Na nie nenie itoka. Riria rimeraga ituamba-ini. Our success is not based on where we are. Asha. Our success is not based on where we are. Now thukumira nyamakema. Oh my God. No gatuika millionaire. No uroke marigiti. No gatuika millionaire. Tondu ti hari uthiaga. Hagutuaga uri uri. No ne Ngai waku. Ngai wa Ruda. Nowe Ngai wa Kamae. Ngai wa Ravingtoni. Nowe Ngai wa Buruburu. Ngai wa Fagaine. Nowe Ngai wa Kariobangi. Ngai wa Amerika. Nowe Ngai wa Kenya. Ono kehungura. Mekuru endu matayagikuo. Ngai ndakareka utorio. Tondu kinya gikuo-ini ri. Nowe Ngai. Na nikio confidently njugaga. Ona gikuo-ini. Ona gikuo-ini. No tugakorwo nake. Na thutha wa gukua nikona Mwathani. Mbere ndikagiria. Even the grave will not stop me. Na thutha wa gukua nikona Mwathani. Thutha wa maithori niakagiria. Kwa niene kona Mwathani berera kwere ndongegiria ngamuona. Hatire kindu gikarugamia. The Bible says ono ngihungura mekuru edumata yake tikana mwamenya kwa gikuo gutiro theri. There's no light in death. Ona moshari utheri ukoragwo gukunja ya mabatha anduko mau. Watinde kono kuu thini ne duma na waruto ni ugikirwo nguo ucoke uhingirwo ithanduku gutiri utheri ona kabarubu ucoke uhingirwo kio teri uhingirwo na tanigiri gutiri utheri ona wakado no kiugo gikaugwa na hindi iyo ngakorwo mikuru-ini iyo. Tondu niwe itoka ria gituamba. Niwe ihoa ria Sharoni. Tini akirite arata aku ngiri. Come on, say it louder, say it louder. Ni akirite arata ngiri komi. Eno imagine do ngiri komi na do igana. Can you imagine 10,000? Ati ni akirite arata ngiri komi. Lewe uragiwa ni arata eri atatu makwamukite. Kana magukiriire. Kana makubrokete. Kana mataro ya thimu. Eri, the Bible says ni akirite arata akwa ngiri ikomi. The mentality ira ndiramurira ha muthenya ungi ya guciria Ngai ikaraga irima iguru is far-fetched. It's misleading. Na nikerega Afilistiano makoreto makende to ciakwa. Todo a Cristiano ni mendete kirima muno. Nduga ndabata kirima-ini. Ngoretwo kirima-ini. We love kirima-ini. Na ni Daudi watuonirie. Akiuga ni ngutira maitho makwa. Ndore maitho makwa kirima-ini.
kuri uteithio wakwa umaga na kiona uteithio wake tongiuma kirimaini ni guthaka ni kuri snow ni kuri hehu wa mai ni kuri ka breeze ndugini menete kirimaini na wega wa kirimaini ni kiri time ya gukorwo we wiki. You have your time on the mountain, but let me tell you the dangers of the mountain. Mountain ni ko expose aga kirima iguru ni ko expose aga kuri thu tondu ti mundu utangikuona we kirima iguru. That's the dangers of being on the mountain. Hedi ya we kirima iguru gutiri mundu utangikuona ona thu iria imutitwa na nyamo. When you are on the top or at the top ni wonekaga ni thu, but when you are down you are more safer. Amos yakiuga atiriri tho ciakwa mutikakenerere ringi tondu riria ndithi hindi yo ndithi nirio koragwo ndi sawa muno. Can I tell you something? If anyone here now I get a corny attack this they haha they na target njega muno no ka mundu mukigu tangigutha riu ginya na ihiga ginya na thibu I'm top na mukoretwo mugitikia Ngai uyu wa haha iguru Ngai wa gokuoya Ngai wa oka exposed. So the more I live to you are exposed. Tarunana mashabanagia matu ya chabagia mundu tariritwa acha ona mutheni ndari hagio ihu mutheni ona ngihira mwana waku mahu manana ni free of charge. No arokorwo na karitwo ni mwarimu ni muini ni mundu ekaga kaundu akorwo hakunyitirwo tu ekarimaini ni muige target-ini ya enemy. Once you hit you are in the public eye, public scrutiny every time. Sometimes it's good to be cool, it's good to be down. Tondu andu meciragia kana nginya na weciragia tigukorwo withi ni wathira. We have very many rich men who have no name. Itoganyi kimunutana na maritwa na guku. About a week or two ago, hegitoga kimwe kirasherete gwako. Kirehetwo ni nene. The guy is looking simple, just like that. But the guy is damn rich. I was admiring the life. Because he's not on the top. He is not a target. And I'm telling you, I want to tell you, you are the best. You are not exposed to an enemy. Nagayoyori. Oyo ukarago guko iguru na ya meiguru. Ona kuri athi. Newe wikuo. Na gogo tiga ucoka gwitigira na mundu kwenda guguthinekania. Mwambie niko. Na Ngai ucio ndira ikuruka nake. Kou thi. Nenda twambata nake. Let me tell you something. Victory, success. Shito. Ero shuturigainie shito. Wanu ko mutare na twara victory. Wira mundu na success. Shito. Shitire maundu ine mathaka. Amen. Maundu mari oendaga na success yo wethaga. Ndire kundu guthaka. Gutire kindu githaka. Kirutaga kindu kiega. Believe me. Muthingi urona haha wa nyumba eno. Aria mari haha tugiaka. Ni moi. He kindu tuthikita guku rungu. Guku urona kwina rori ta ikumi cia handiko. Kwina cuma. Ihigari urona hau thi ni ithike na thi. But bundi ura wakaga guku na aria makire. Matia hakire muthingi rangi. Na handiko no iguku thi ndiekirirwo tairo. Muthingi ndukoragwo wi muthaka. Muthingi ni muthogothanu. Muthingi ni makoroga ni mahiga matari shape. No muthingi ucio niguo kuwete haha. Success yo numurona thaka oguo ekuwetwo ni kindu gicongi. Ona nyumba eno ya handa ihutaki. Yenjairwo macuma matari marunge na guku rungu. Ina mahiga matari mathaka ona ti maigananie. No yarikia gucomoka na guku iguru. Beauty ekanjia guthondekwo. Tondu bundi uria wari guku rungu nowe wokira guku iguru. So enjoy and be happy and rejoice. Hedero yothe okugerio. Nikio mutheru Jacob augire, count it all joy. Count it all joy.
Tetuaga yundu wothe no gikeno. Ona riria mukugerio. He foundation yondu irenda guthondekeka. Kwi ministry irenda guciarika. He nondu urabatara kuma. Ta imagine success. By the way, ona ndimwire ri. Na ndigukere vili round ri haha ri. Tone muthenya na twi TV ni live. Ni ona ndu ayo the murona. Ni guciaro maciarirwo. Tiri mundu umete muteini. Atiro agwire taekwondo. Gutiro kire na bebe ya mbura. Ni andu meruteire gwika undu tutekwaria giikaro-ini giki. Ogiuka we tete umite undu-ini muhega. Ikogenda huku ni maundu maria wonaga macoka guthakara. Maumite maundu-ini nginya mangi mahora irio thitima. No muthi ni uyu shining here. Out of the darkness that you may be going through, you will bring forth something shining. You bring forth victory. Can I tell you something? Kairetu kamwe na ndirathie na ruo muno muthe. I need to rest. Maundu maingi maria urona andu mahotanite na andu aria metagwo ahotani matiumite undu-ini mwega kana muthaka ukionwo. Kairetu gekire uguo gucakata rumba gucakata uguo gucakata kwina ageni gakiria rwimbo muthamaki akirugama agikoria ukwenda ki uhotani wako waneanirwo kiongo kia Johana. A very aggressive scenario, but to somebody it was a success. Can you imagine ane to kiongo akoya iguru retu yaga kadi kiongo giture-ini agikio iguru gwa kiinuka nakio. Success ndiumaga handu hathaka tiga komakaniriria withi tinajisikia nikiwa down. Rejoice at that moment. Tiga komakio ne bitireo hedio nirio hego ikikondu. He mundu muthini wa Israeli waroire bara na Israeli agitindikwo akimatindika no magicoka makimutindika muno na makiuraga thigari ciake nyingi muno ageciria nigetha ndorie andu aya I need to do something extraordinary, something that is not looking so good, but I'll do something nigetha ndorie andu aya. Agicoka gwake mucii akinyita murio wake. Biblia yugaga uria mukuru uria wari akamugaya uria wari like now my son uria duete okangaya akimunyita agioka nake ruthingo-ini rwa itura akimuhaica ruthingo iguru akimuigirira ngo akimucina choma agituika mburi ya igongona ria njino haria ndogo yo ya mwana yambatire oguo egithira mbari ya Israeli matiamenyire bara ya umaku and he conquered Israelites. Mathire na njira itaramenyekane atia na victory yo yaumire gucina mwana kuneana mwana. I don't know we ogereire ha ndiwe niki uneanite ndiwe niki oigereire ndiwe ne biashara ri kurahura ndiwe heanite ngoroko no atiriri whatever has put you down ni undu mucongi muno ona ni rugano utakienda kuheana no mani uyu Ngai uria wa mikuru-ini nowe wa irema-ini na Ngai ucio wa irema-ini nowe wa mikuru-ini ona korwo nduri ureka ti muthaka ucongi-ini ucio ri there is a testimony. There is a testimony. Struggle in here, there is a testimony. Weruta guikara ta Jakubu. Count it joy in everything. And in everything, give thanks. Sokage igado in everything. Give thanks. You may never know. Ogidio kwa mundu besa. Otari ona kumwetie ngiri. Akwire ndari, yarigini kurega. Give thanks. Ura wa mugiri akone. Akohonokia hari urura wonekaga na ngiri. Urura ukoraga mundu ena ngiri. Waga kone yo ngiri tondu he mauru makoraga mundu wa ngiri. Mundu kinyetera fa ya ngiri. Nigetha akohonokia ruo-ini rwa ngiri nikira mundu ria koime. Tondu ngiri ungi amihũthĩra na fea. Uthie date. Oinuke nario kana naguo. Wa koinuka nario. Oinuke naguo. Ngai yako imapea nigetha utire. So in everything give thanks and count it all joy. Hedra moko gerio. Gwataga tonu twanyu muthi tohere complaints. Te koretwo ndithi. Thiini wa thi yori. Filistiani merwo. Ate Ngai uri okoragwo irema iguru.
no we hotanagira kianda tondu ndu ucio maritie miario mioru matumanire muthamaki makamura kujeni sini hey wale mungethaniro wa Filisti na Israeli na maramera atiririo wacheni kwa juu ya mlima. Nyinyi mnakuwa kila wakati mkishinda watu juu mnapigiana juu. Mungu wanyu tunamjua ni wa milimani na sisi uko ground na idhuene goko kwa jamara mahura turubeta methe kujeni taramkani huku ukai tigai gutura muri oru negai wanyu korogo kirima igoro haruruka kurukai mono re hokaga na Israeli makihana ta megwitikia tare guo makiona hai ana mana tura tuharuruke ngai witu na korogo guku ri tuika ubuthiro twambate ha tumukorere tutithirire ona muthamaki akiuga hara mundu aciragia keri tuikuruke admin tuikuruke hani ha mundu aragia constitution waigajo tuharuruke gitita andũ arĩa marauga tuikuruke no na inyuĩ mwĩnga witũ korogo gũkũ hau hĩndĩ ĩyo marathĩnĩka hakiri-inĩ ngwĩka atĩa tũgwĩka atĩa twathiĩ thĩ gũgũikara atĩa ndathiĩ thĩ ĩyo ĩtagwo anxiety. Those are called fears. Ingĩhingĩrwo nyũmba ingĩka atĩa ingĩrwara rĩu ingĩka atĩa wĩra ũyũ ũngĩhara ingĩka atĩa relationship ĩno ĩngĩthira ingĩka atĩa. All those fears and anxiety mũthamaki thĩinĩ wacio mũndũ ũmwe wa Ngai akĩmũkuhĩrĩria akĩmũra Ngai oiga atĩrĩrĩ ni aiguĩte ũrĩa andũ acio marauga no we ũkoragwo nginya kũu kĩanda koguo korwo nĩ kĩanda maretana rĩ ikorokai kuo tondũ ona kũu no niĩ ndĩkuo. Ugai amen. Amen. Ona kũu no niĩ ndĩkuo. Mtu asikutishatishe. Mtu usitishatishwe. Kũu thĩ Ngai ekuo. Javida, I don't know, is it Javida? Wainukira gĩtũngano na mwari. Eti Javida. Na niĩ rĩte Ngai ũhotani wakwa ngakũhekera gĩkandũnga. When I get home, kira gĩkandũnga nĩkĩo gĩaku Ngai. Oĩ no ithako. Ainũkĩte ũguo. Onire kairĩtu kauma mũciĩ. Kaugĩte dadi, we handũ ha gũteng'era mahĩmbanĩri na mwana no mbũgire. Kĩrigo wakĩnjĩka atĩa Ngai. Mwana roka kuri ithe ndoĩ ithe nĩ erĩte Ngai kĩrĩa gĩkandũnga nĩkĩo ngakũne. Ũhotani ti mũthaka mĩri ũhotani ti mĩthaka no matunda ma ũhotani mecama. Pasavia omereria rĩu kĩrĩa ũragerera omereria kũthinĩkanio omereria kũrejectwo nĩ arata omereria kũrekio omereria kũmenwo nĩ andũ omereria kwambwo inereria kwanĩkwo omereria kũĩrĩrĩrwo. A day is coming and I ask you kwĩna Ngai ahingaga andũ tũnua turatũire gũkũ mĩeri ĩyo twĩragwo mũndũ mũna nĩ mũici mwizi nĩ mũici tũtingĩthura mũici ni thirikari ndigatigĩra mũici ndingĩnengera mũici akake mũici orova mũici mũthenya ũmwe kaĩ rĩu mũici ahonokire tagũtirwo aragia icio ariokoka mũici ũcio ekire rĩu makirire nĩkĩ na nĩmo ithe ndarĩ oho ithe matirĩ oho kaĩ gwathire atĩa ũhoro wa ũici ũcio kaĩ gwathire atĩa Ngai mũthenya ũmwe nĩ arekiria arĩa othe makũhakaga gĩko na tũnua tũu no tũgakira na tũgwĩte your honor kana your excellency o arĩa makwagĩire kĩene tondũ Ngai warĩra we mũthinĩkanie rĩ nowe Ngai warĩra ũgokĩra Ngai warĩra wĩ thĩ rĩ nowe Ngai warĩra ũkarũgama arĩa magũthunĩte nguo rĩ nĩo magakũraihia nguo arĩa makwanĩkire rĩ no maka-apologize in the name of Jesus. Na nĩkĩo nĩitamakaga nĩ andũ niĩ gũtiganĩrio ndamenyerire koja nĩ mũwĩra. I'm sorry to tell you this niĩ ndingĩtrust on now ona mami ona mutumia nĩnyonete tumia athuri me paper bag makĩũnganio gĩthaka ona mwana nĩnyonete mwana agĩcoka na mũciĩ akoraga nyina na ithe ona aya hujia nĩnyonete mũndũ agĩtigwo kanitha agatũra ndingĩtrust on now ona mũthigari nĩarutaga mũcinga karatha mũnene wake ona aya bodyguard
No trust. Ona tuliona ono de hoga gao. Ona gisho hiyo dero for you. No trust. Ona tuliona ke dike koma. De karorio. No erorio hado na igwe erado die huyu. Muzigo umefika. Muligo wanyu ethe riu. Ni nyendete ona keroka drop ha. Kamera mwihoko. Reri-ini. Digi trust on now. I have seen it before. Odomwe joy ni uyu. Odomwe joy ni uriku. Ni uyu. Ate kokoto ni kirumi. Ni uria wihokaga mundu. Aturaga ta muti wingangitie weru-ini. No gukenari. Ni uria wihokaga Jehova. Ahana muti muhande rũĩ-ini. Mĩri yake ri itonyaga maĩ-ini. Ona riũa rĩngĩara ri ndehingwo koma. According to rejection, I have gone through rejection. Anyway, you can't run out of my enjoy yadu. According to my hand, let me tell you something. Ukawasira. Ni dana tokana na ado. Onagema kokawa visi makajeta. Makajoya. Ikujira bishop ugu. Yani mudoka kurutia haha. Akajoya ugu akanya batia. Akajira ke guire. Hariatura. Ni bishop wakwa koja my bishop daktari ithio turakuya kida ya yoguo na family ithio na ministry yaku turagutiga yagia mugithi guku tugutiga twagura mugithi ithio ino tugatiga e cathedral magaoyo ngai goyo ngaigererwo haha kareba iguru ngaigererwo hau gatiga ginya kode mukegu mamwe danero ndingiona toro ingiraga na irato ni excitement lakini nimezoea kudanganywa, nimezoea kuenjoyiwa. Ukoyo ni mundu, ukoyo ugacoka hau agotiga agathie na niwe wako haicirie na niwe we haica gwatia na niwe wari na ngathe ya kuhaica agathi na ndumuone ringi nikio mundu ndakuruta stamina ciothe ati ungigatigwo haria iguru ri no kamenya uria ukaruga ugicoka thi ri ukarora Ngai wana guku thi no we Ngai uria wana guku iguru uria wagutigire iguru etereire ogwe thi ri ikoroka thi ukimenyaga kuu thi. Danjitiro ne boy yemwe wasireke go yohoro twega todo stadium buri ekejera JJ pastor ndirakuwa yoguo neka gauga noigwa ndirayo goiga noigwa tugetigire twe hamwe mundu witu reke kuguru ku reke ngwire aga TV ni urawajirite oguo nakaja magainuka njui ni na thina ginya ngauga thina no ate address ciakwa tara thina ndure thimu yakwa kumbe ni kuni enjoy na nimeenjoyiwa paka nimekuja kujua. I'm sorry akora we haha na ndo na kindu ndukajirire ni wenda kuhe uhe kioneka no ndo wewe kuja tohoe ndona ngakune hoya wona ukarehe usinihusishe kwa ujinga mimi ndukanyingerio limuino waku tituruga menani hebia cieko hetitado bishabu na shauma hoya we wiki shauma ari oka uradonyia maundu-ini na cikauma muria na mwareguo yani kuoyo ona kande giokaga kwira ni ndire itheru na ni ndire itheru na atumia ni ndigitio na atumia. I'm not a womanizer na ni ndagutio uria ndita mami kana my sister ni gukuhikia ndirakuhikia na gwethera means okay Dubai turikaraga Dubai no ni gwamba guthi njoke nigetha tubange ukoyo Mwaigwa Dubai ginya kajia kuona kwa nyiti ta kodo. Ginya wathi kwa nyuwe uhurage idogo na mateketa utiguthuruta Dubai kuri orathi. Ukanyarara andu angi. Ukahothia andu ukauma kuri orari. Gategete-ini ga kama he ari. Ohoro uyu. Akura oguo. Ogenda kwena wendo genuine ukoragwo airport. Ndo magikogo. Ugacoka kwa nyunyodia. Mwari ukagutha. Okay.
Mabea waka kora da mutumia kamera. No. Not your level. Dupes. Mimi ni wa dupes. Akoria dubeli. Dupes lil. Dupes yenye. Mwari ukioka gutha mwaka. Acha akomenya. Ando mahenetio. Acha akomenya mundu anakona ciana nene na kuria. Tukamake. Awe omie. Airetu. Tama hoa mama mweni. Airetu taya. Ye. Matoro kwa ngata. Nei modo ici koraga mbica cia paparazzi mathiko-ini kwene. Na akua mbica icio motungana akora Damaris. Mutumia wako ni etirwo ni mwathani. Na niĩ ndĩraigua no ũhote kuerera na tũrere ciana nawe. Uyu nake tũkoretwo agĩta Ngai. Ngai wa irĩma-inĩ. Ona akoretwo ngurunga thikũ thate. Na gũkũ kwa Mansai Mogatundu. Na Ikuru na Roriondo. Mukoro wa Nyagathanga na Karura. Akauga ni mũrũ. Ni ndona rĩrĩ icokio. Tondũ ndireritwo he mũndũ ũgũka. Akero riu. Ona wega nĩ tombe tũthira ngata. Ũigĩrĩra mahũa kaburi-inĩ ka mũiriguo. Nigetha woe ciana officially. Ũtongana na mweni na ngata. Makinya na ngata njakirie gathiĩ mbere. Iretha mũtharabu ũrĩa fresh. Kũrĩa kwĩrĩgĩte. Kũrĩa gũthikanwo. Ĩkĩoe mbere hanini. Ikara Naomi. Ikona Wanjela. Neha. Mwini ayo gakauga. Mũiru wakwa ciana nĩ ngũrera. Huroka ũhoro. Hatirĩ mũirigu hau. Ĩyo nĩ ngoma. Ũgacoka gwakĩenda ndora. Jume gĩkinya rĩ. Ũyũ nyina wa Sada. Akoragwo thayagĩra mbia cia ng'ombe. Arioka. Agotha kiuma. Akamaya yes. Ũyũ nĩ andũ a kũhũra nguo. Ugathondekerwo ku. Na tondũ njũĩ ingĩanyu nĩ athinĩkanie. Ĩtĩkĩra kuoya mahũa ũcokia ũrĩa mauma. Na wĩra Ngai ũcio wa hau akinyĩtio wambatĩtio. Na maheni na ciĩranĩro. Na kũigwo igũrũ na kwenjoywo. Angĩkorwo nĩ wathinĩkanire rĩ. Ĩra Ngai ndĩ haha thĩ. Na hau thĩ rĩ. No haku o ta ũrĩa. Harĩa igũrũ he haku. We nĩwe ihũa rĩa Sharoni. Na nĩwe itoka rĩa gĩtuamba. Eko hae mũndũ wanahenio tani nyoni na guoko. If you have been. Ai. Ta nyoni ai. Ta nyoni wega. Ngai. Aterere. Aterere. Abotiga hanini. Yani nyote mumeenjoywa. Tajeka yoguo. Inyuothe. Sawa igai thĩ. Mũndũ henanĩtie rĩu. To tũgũkĩhenio. To ũkĩhenio o nawe. Wanathondeka mũndũ wega. Ugathondeka mũndũ wega. Nyoni na guoko. Akora. Nekore mara ya genuine. Kore andũ genuine. Eni. Ona magindane rauga ndanathondeka mũndũ wega. Ukamũiga hao. Yeah? I think that is part of life. Yeah? Wega wanyine kwĩhumbũra. Atona nyuma na kora magerio-inĩ. Ukoya mũndũ ukaiga handũ ũtakamũtwara. Let me tell you, may God forgive us. But at the same time, arĩa othe manathinĩkana through we kana mũndũ ũngĩ, through consensus kana groups, ũndũ ũrĩa wa ma nĩ ũyũ, harĩa hothe manaikio thĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, kuhĩrĩria mũndũ ũcio, ũmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa ũkoragwo irĩma-inĩ, nowe wĩ gũkũ thĩ, Ngai ũrĩa ũkoragwo ngurunga, nowe ũkoragwo mĩtĩ igũrũ, na no akũigue wĩ handũ hothe, tondũ we nĩ mũtoria. Let me touch 3 things. I finish. 3 things. Ohotani ũrĩa wanonekera in the valley. In the valley. Goliath. Andũ arĩa meciragia ũhoro wa mbara ya Goliath na Daudi. It was not on the mountain. Asha. Na ndiarĩ street-inĩ. Asha.
The Bible says categorically at the mare mukuru ne wetagwa Ela. Mukuru we gatagate. Goliath akirimaine, Daudi akirimaine. Bara yari atiriri ikoroka. Wewe ikoroke. Na niye jikoroke. Tutogane haria. Wewe ikoroka. Na niye jikoroke. Tutogane haria. Tutogane haria de. Wajoraga gorage. And the Bible says Daudi agekuhereria. Na reko ne ukitengera hau othomere. Daudi agekuhereria. If you could have 1 Samuel, I think 1 Samuel chapter what? 17 or so. Daudi agekuhereria. Hau ne kwenda kuhutia ni undu wanyu tu. Ni kwenda kuhatiga. Kwenda kuhatiga. Ngai wa mekuruine. Ngai wa mekuruine. Ni urahona. Verse chapter 17. Na rere. Na kama Filistio sio. No. Verse 46. Agekenyita thajuru wake. Are you there? Yes, 1 Samuel 17. Verse number 46. 45. Daudi akira mo Filistio cio atiri. Daudi akira mo Filistio cio atiri. We ugukaharindie na ruhiu rwa njora. Na itimo ria mwenjerere. He handu watiga. Rudi nyuma kiasi. Akenyita thajuru wake. That's verse 44 or 45. 44. Nike mo Filistio cio akira Daudi atiri. Ukaharindie no. Deda hare kwa Daudi agethia 40. Agekenyita ruthanju rwake na guoko. Agethurira tuhiga tutano tunyoroku. Aturutite karoe-ini. Agitwekera kondo-ini ka muriithi karia ari nako. Na ni kondo karia ekagira tuindo twake. Nakio kigutha kinyita na guoko. Agigikuhiriria Mufilisti ucio. Come on, you should make a voice. Agikuhiriria Mufilisti ucio. Agikuhiriria Mufilisti ucio. Ndirenda gukwira thina uria urarua naguo, no ritore we mbere yaku ndokaurire okuhererie. Show up. Come on, I say show up. Christianity is not a playground. Christianity is a battleground. Na Biblia kaugatirere. Na yo bara tito ne ya gai. No na bara e ya gaire. Show up. Show up. Show up in prayers. Yes. Show up in worship. Show up in ministry. Where you merie. Tawi kana ko Daudi agekuhereria. Na arakuhereria thina wake. Mukuru-ini. Tondu ria kirima marera na uria turarua nake ne ikuruke. Daudi agekuhereria. I love this. Pastor Sir, I love this. I miss this energy. Daudi agekuhereria. Atero na issue irorang'etherana nayo. No handu hakura agekuhereria. No neke. Let me tell you. Akuhereria hari hotani uri. Hari bara yaku iri no hotani uri. The fire you are Goliath is, the fire is your kingdom. Oria Goliath waku ekonene nawe. No go thamaki waku ekonene nawe. The closer your Goliath is, I said the closer your Goliath is, the closer your kingdom is. The closer the throne is. Oria Goliath ekonene no go thamaki na gitego thamaki gakora ihanereirie. Na akuhereria Goliath. Daudi agekuhereria Goliath na ihiga na kigutha na ruthanju. Ti Goliath akuhagereria. Ni oya ni gitego thamaki akuhagereria. Tiga korera thina. Kuhereria thina ucio. That is where the throne is. Agekuhereria. Theno ndege ikaro ni igwe andu aitu. Hawezi toboa. Osha. Ego kugutikaraga igwe kamiri. Ni gutindikwo muno. Ngwiraga. Ndia muheiro horo hindingi. Kana mukwenda ngicokere. Thina ori. Ina andu matindikaga mundu egite-ini. Ugatindikwo guo. Wakinya mwisho karoga. Ni andu ingi muno matindikitwo kahora. Ino ni thi. Ndire itheru. Not the more. Nino nyende andu mekonjio muthe guthekerera thina wao. Na ino kamucie. Akorwo ndiro yaku ndiri kindu uhingure otheketu.
Tayuthekerere nguo ciaku iria ngũrũ piũ. Ucithekerere tu. Uthirore jiko yaku thitofu kana riko rĩa kurĩrega gwa kanarĩ. Akotire kanu thikũ ta ithatũ ũrĩthekerere tu. Ũrĩre we no wĩ mũkĩgu we. We ndũĩ nginya gũkũ ni ndakũrehire nginya we riko. Ni ndakũrehire. I brought you here. Nginya inyuĩ nguo nĩ niĩ. Ai. Ati no ũmũthĩ ndĩraigua ndĩthĩ. But ũcio nĩ wa ihoa rĩa Sharon. Akirite arata 10,000. And I believe and I know, for every prophetic word God has used my mouth to utter, it shall come to pass. It shall come to pass. Whatever God has convinced me to tell you, it shall come to pass. You are not a failure. Yes. No hari ogwite hanini. Na tikogwa ogwite. Ne tondu thuire orarwa nayo ethi. Ne kera kwira ukethi. By the way, na titho ya level yaku. Whatever you are comprehending is not of your level. Kone kia level yaku kengi ukite level iri ori. Riu maragwita kia ndaniki. Methi hiyo shida yako iko down. Otherwise mundu ucio agira kwira ndoka muvia kirima iguru. Ni ndapata. Riu tu ya no araregera thi niki. We. Teremuka. Ogwa wambere ni mundu withi. Ukona kinya mundu aragenda to ciaku ethi. Ukona backbiters matire hakiri to gutire kindu kiaga ikona thutha. Ona guide obiro na kikiega na thutha. Ukona backbiters ya andu akigu. Ukona mundu kuhinya ndeto ciaku na cicokerere ngina ringi ni mundu withi gukia. Ona ndogiro kumuhe airtime. Ndogiro kumuhe time. Ni mundu withi. Ona ngine guya na guo gugwitigira. Na nikyo gutane mundu nene we ni uhoro wa ngui kuri ngui ri aruma mundu ibere. Emumaga na thutha. Ngui nĩ ire guoya ona ĩ ngui. Ĩrekaga hĩtũke. Ĩgakuma na thutha. You know, I'm talking to giants of faith. Ndĩrarĩria ma giant ma wĩtĩkio. I know tũthuri na tũtumia ũguo ndĩrarĩria. Nĩ andũ a faith ndĩrarĩria. Atĩ ũndũ ũrĩa wothe ũrakũgucia thutha. Financially, emotionally, spiritually, economically, health-wise. Odoshi of me below you. And surely you will conquer. Tire